Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC nĩ yũrĩtio nĩ ikundi itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari ĩthererie mũingĩ wa bũrũri ũhoro wĩgiĩ meharĩria mayo megiĩ gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩtigĩtie thikũ 58 gĩtabanio. Ikundi ici nĩ ciĩkĩrĩire nganja kamĩtĩ ya IEBC gũkorwo ĩthagathagĩte ũrĩa kwagĩrĩire gũtabania gĩthurano kĩnene, kuona ona thengia wa kamĩtĩ ĩno gũtabania igeria rĩa gĩthurano kĩnene mũthĩ wa kana kiumia kĩhĩtũku, kũrĩ ona thĩna wa ũhũthĩri wa mĩtambo ya ũkinyanĩria ya kwanĩrĩra maumĩrĩra, kũrĩa IEBC yandĩkithirie o gĩcunjĩ kĩa 45% gĩa ceceni cia ũikia wa kura iria ciahotire gũtũma maumĩrĩra macio, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kũrũgamio kwa mĩhang'o ĩno kwa ihinda. Inatakana tu Wakenya waweze kuelezwa kwanza zile polling stations ni gani haswa, na pia ya pili tuweze kujua IEBC basi iko na mipango gani. Walisema kwamba kuna watakuwa wakitumia satellite, lakini lazima tueleze wananchi waweze kuelewa inamaanisha nini kutumia satellite. Kamĩtĩ ĩno ningĩ nĩ yũrĩtio ĩkuruhanie mũingĩ ũthũrimi-inĩ wa register ya aikia a kura, gũkũ kambuni ya KPMG ĩrĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima register ĩno ĩhĩke na mahinda kũrekereria maumĩrĩra mayo megiĩ aikia a kura gũkũ bũrũri-inĩ. Kupatiwa taarifa kwamba kulikuwa na watu ama walikuwa na voters ambao walikuwa wametolewa kwenye register. Na pia tukaona kwamba mwenyekiti wa tume la IEBC pia alikubali na akasema kwamba kulikuwa na breaches ambazo walisema watazishughulikia. Hilo ni jambo ambalo inafanya matayarisho ya uchaguzi yaanze kuwa na yaanze kuleta tishio kama uchaguzi utakuwa wa huru ama na wa haki. Ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũgwetetwo gũkorwo arĩ ũgwati mũnene ũrĩa ũngĩhũthĩka gũthararia thayũ hamwe na kũgayũkania a Kenya ihinda-inĩ rĩa gĩthurano, honge cia ũgitĩri ikĩũrio ikorwo irĩ cemba gũtigĩrĩra thayũ nĩ warũma mũno icigo-inĩ iria ciagwetirwo nĩ kamĩtĩ ya gũthingatithia thayũ na ũrũmwe NCIC gũkorwo arĩ ũgwati wa gũtuthũka kwa ngahĩha cia gĩthurano. Bado kuna zile hotspots ambazo ziko around the country, hotspots ambazo zimefanyiwa utafiti mpaka zikajulikana kule maeneo ya Rift Valley, maeneo ya Elgeyo Marakwet, Laikipia. Tumeona kwamba tumepoteza zaidi ya watu 100 kutokana na ukosefu wa usalama kwenye maeneo hayo. Kũrũmĩrĩra mũingĩ ũrĩa ũratheremia mũhuhu na ndeto cia maheni ciĩgiĩ gĩthurano kĩnene kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria, ikundi ici nĩciũrĩtie ũrĩa ũkũnyitĩkana na mahĩtia maya ndakaunĩrwo ritho nĩ watho nĩguo akorwo arĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa ũngĩkorwo na rĩciria ta rĩu. Tunaomba kwamba wale washikadau ambao wanahusika kudhibiti hizi spaces kama hizo za social media waweze kuwajibike na wachukue hatua, wachukulie hatua wale ambao wanapotosha Wakenya kuhusu habari za uchaguzi. Kũhana ũguo mũingĩ wa bũrũri, atongoria a kĩũteti, maabitha a ũgitĩri, kamĩtĩ ya IEBC hamwe na anyiti itemi othe nĩ morĩtio gũthingatithia thayũ na ũrũmwe mbere, hĩndĩ ona thutha wa gĩthurano kĩnene, gũkũ mũingĩ ũkĩũrio ndũgetĩkĩre kũgayũkanio na mĩthingi o yothe ya kĩũteti nĩguo bũrũri ũtacũkie makinya mega.